Okay. Bishop, tuko na Bishop Mleithi hapa. Tuombe baraka, ombea watu hawa baraka tunapofunga, alafu tutarudisha kwa Karango ndugu wetu atuongoze hapo pengine. Na kwa sababu Karango tunasema tu bifupi kwa sababu hawa familia wamechoka sana. Lakini pia wamechoka sana, tumewaombea hapa mbele ili waende nyumbani wapumzike. Si ndio? Ukiangalia hata nyuso za wengine pale wamechoka sana. Bishop, tuombee baraka, utulirisi na baraka za Bwana. Ebu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii umetupatia ili tuweze kusimama na jamii hii ya Beti, na asante kwa nguvu ile umetupatia kutoka tulipoanza ibada hii. Na sasa Bwana, tunakaribia tamati, tunaomba ya kwamba neema yako ikasidi. Hasa Bwana, tuombea jamii hata wanapokwenda kupumzika na wanapoendelea hata kutazamia siku ile tutampumzisha mpendwa wetu. Bwana, ukawape nguvu. Na bariki hao watu wote waliofika hapa ili tuweze kuwa na sherehe ya siku ya leo. Tunapokwenda nyumbani tunaomba Bwana ukatupe neema ya safari, na tukifika tutalishukuru jina lako. Asanti kwa maandalizi yote na kamati zote zile zimefanya hafla hii ikamilike na ifanikiwe. Wabariki na uwape nguvu hata zaidi mpaka wafike mwisho. Na mambo yote yakimalizika vizuri, tutakuwa na nafasi ya kulishukuru jina lako. Asante kwa sababu umesikia, na Bwana utakuwa pamoja nasi. Tunaomba amani yako isidi kuandamana pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu tumeomba. Amen. Thank you so much familia. Tusonge hapa mbele tu kwa heshima. Viongozi watajiunga na familia. Mheshimiwa Moses Kuria, Mheshimiwa Anu Amradha, my sister Josephine wa Mujengo Hardware. God bless you so much. Support yako ni Kenya. May God bless you. Wataangalia huku ya Mheshimiwa Moses, tutaangalia hii side. Kados, haha. Tukimaliza hivyo na waomba tu kwa heshima wale ambao wamekaa kwa hizi robiri hapa. Nataka tu tusonge, tutengeneze njia hapa venye tutatoka hadi. So kwa heshima tu tusonge tu hivi. Please, na wapenda sana. Singetaka sana kuwasubua, lakini kwa heshima nataka tutengeneze. Waibaji wote ambao wako huku, waibaji wasimame hii side na wengine wasimame hapa. Waibaji, Chairman our Elder Kigomo, tusimame hapa. Nake mundu uria utuhorageria matawa ma guku, mundu uria utuhorageria matawa ma guku kanitha, yeah. Okay. Tutengeneze njia hapa katikati. Songesha kiti tu. Songesha kiti hivi. Songa na kiti yako tu mam. Songa na kiti. Okay. Oh, sawa, asante. Na ingine hapa, unajua watu ni wengi. Ashas tupate njia hapa katikati na ingine pale. Okay. Na kesho tuko pale Jiro kwa Prophet Kanyare Kado Lighting. Tutajiunga nanyi. Masaa ya saa 10 tutakuwa hapo. Jia hii side na ile ingine. Askofu, na waomba tu kwa heshima tusonge hapa mbele. Asanteni sana. Kama uko na kado yako, hata kabla hujaiakisha niinuria hivi. Kama uko na kado, na tusimame tu, tusimame kwa heshima. Tusimame.
Wale ambao wako mbali sana tukaribie kidogo, tukaribie. Songa hivi kidogo, ya songa na kado yako, songa tu. Thank you. Songa tu. Thank you so much. No shi wagwatie. Ndukagwatie kado, ndungigwatia wewe wa mbere. Ayo uketa na kibiriti kanitha. Tondu kibiriti kiria kirakia kiri haha. Waruta ku. Thank you. Ndrenda uria utuhoragiria matawa ma kanitha. Sababu saa hii tuko sawa. Azime hii light. Thank you. Zima zote. Ehe. Zima hata hiyo ingine. Ugo mukuona ndume niguo family ya Betty irona muturire wao uhana thaa ici tondu wa gutigwo ni umwe wao. No nigwitikia Ngai Bishop Wanderi ukihoera family no nigetha umakirie kado ati ndume no imakorete ndikamakora hindi ingi na ruo ruru rumakorete rutikumakora hindi ingi. Oguo utanamba kutia kado yaku na gitio kinene na Ngai witu ni egukurathima. Bebitikire kumahoera ngetha tuthie turikitie. Amen. Kei tuhoere family. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia ni tondu wa wega waku na utugi waku. Kiugo giaku ni kiama riria wombire thi na yaihũire nduma waugire o kimu na gigiuka gukinyanira atireke kugia utheri thiini wa family no ya Betty ni gukoretwo na ndume no ya gikuo no riu twaria twikigongona-ini muthingu na mutheru na ni twauga turi ndungata ciaku Ngai na atungatiri o hamwe na aini othe na atungatia mithemba yothe ona atongoria bururi twauga let there be light. Reke kugia utheri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, utheri wa maundu matiganite na family ndigacukwo ni nduma thiini wa ritwa ria Jesu twahoya ona twetikia. Kado ya mbere ikugwatio ni Bishop Wanderi. Kiagwatia ya mbere na we DJ utwikirire rwimbo rwa Betty maneno. Undu uria wa mbere kidogo DJ Bishop Wanderi turakuria na gitio ugwatirie Tash kado yake. Na ugwatirie Prophet Kanyari. Megwataniro na magwatirio kiagwatirio ni Bishop mari gwataniro magwatirie ciana. Prophet Kanyari gwatirie mwana nawe Bishop Wanderi riu tugwatirie Bishops mam gwatirie acia mwana ucio. Thank you so much. Twarikia kugwatiria family. Prophet Kanyari gwatiria waheshimiwa acio hau hariwe. Twarikia uguo riu we wana utheri hariwe ukagwatiria mundu ucio ungi. Na tondu utheri riu ni umite na guku ona aria mena kuria thutha magukuite ibiriti. Riu gwataniriai ondu already mena cio. Twambe tugwatie ithuothe. Handu haria na niho turathie. Era ithuothe twambe tugwatie kado. Gwatiria mundu ucio muriganitie. Mugwatirie. Angikorwo nduri na kado, akia utheri wa thimu yaku. Akia utheri wa thimu yaku. Akia utheri wa thimu yaku. Ndirenda angikorwo wina kado yaku umiwe na iguru guo. Oh, wow. Ngoja DJ, ngoja kidogo. Ndaguthaitha umenyerere giti kiu. Wehere giti nigetha ndugagitucinire giti. Aya, oya na iguru. Kuri andu matari nacio. Na riu na gitio kinene Bishop Ben
Ondu nake Shaitani amenyerete kuhutagia o njata. Andu aya othe mokire guku ni njata. Gwenda uhoere andu aya othe utheri wao ndukahora. Thank you, Bishop Ben. Rekei tuhoe. Mwathani tũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũgwo Jesu Kristo. Nĩ tũkwenda kwaria tondũ thĩ ya kĩroho nĩ iguaga. Life is spiritual. Na nĩ tũkwenda kuga Mwathani maandĩko moigaga kĩmũrĩ kĩa mũndũ mwaganu no kĩo gĩkahorera nduma-inĩ. No maandĩko mangĩ makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburia atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũmundagia rũtambi rwakwa na gũtirĩ hĩndĩ ngahorera nduma-inĩ. Nĩ tũkwenda kwaria ciugo ici Mwathani. Tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa njata ciana kũrĩra na ikoneka. Na nĩ tũkwenda Mwathani kũrigicĩria imũrĩ ici twamundĩrio nĩ Bishop mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ wĩ haha ũkahorera nduma-inĩ. Ngai wa matu-inĩ na gũtirĩ mũndũ tawa wake ũgakana acoke akunĩkĩrio. We speak that all these people shall be set on a mountain top. Andũ aya mekũigwo irĩma igũrũ Mwathani na tawa wao Ngai wa matu-inĩ nĩ ũkona. We want to disconnect ourselves from every sickness, from every accident that is meant to dim our light in the name of Jesus Christ. Na cito kwenda gũciaria tawa ũyũ twakĩria twawĩta tawa wa deliverance. Andũ aya me haha Mwathani nĩ megũtuĩka family deliverance, ministry deliverance in the name of Jesus Christ. O ũrĩa mũndũ wothe akĩrio kĩmũrĩ gĩake arocangarara harĩa hothe akoragwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke ũndũ ũyũ wambie immediately. Arĩa makaroka biacara-inĩ magathiĩ gũcangarara, arĩa magathiĩ cukuru magathiĩ gũcangarara, arĩa magathiĩ thabarĩ magathiĩ gũcangararaga, arĩa marĩ ũteti-inĩ nĩ megũcangarara, arĩa tũrahunjia Mwathani nĩ tũgũcangarara na tũtikũhorerio kĩmũrĩ gitũ. Ngai wa matu-inĩ tondũ mũrimũ wa cancer nĩ ũrahoririe kĩmũrĩ kĩa Beti, nĩ atũrĩhĩra thirĩ ũcio ithuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Family yake ndĩkũhorerio kĩmũrĩ, ciana ciake itikũhorerio kĩmũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ta ũrĩa Jesu Kristo atuĩkire igongona rĩmwe itheru rĩega rĩarutirwo rĩkĩrĩkia, reke Mwathani thĩna ũyũ Ngai ũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Every fire consumes something. Tauga atĩ mwaki ũyũ nĩ gũconsume hinya wothe wa Saitani na wĩra wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tũkwenda kwarĩria thĩ ya Saitani mere gũtirĩ ũngĩ ũkuonwo, na tũkwenda kũdeclare ta ũrĩa Isaia oigire atĩ ngano ĩgagethwo nĩ gũkũra, ona ithuĩ noguo tũkagethwo nĩ gũkũra. Gũtirĩ mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ ũtagacemania na mũkwanjũ wake, ũtagacemania na ũkũrũ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda gũcurũria ikuũ ciothe irathagathagĩtwo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ haha kana bamĩrĩ yao. Twauga kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ gĩa kana, twaiga mwaki ũyũ wa kana, tutikahorio nĩ ũndũ kĩndũ ona kana mũndũ. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda twambe tũhe njĩra family iria ingĩ tũgũthondekete mwena ũyũ na ũrĩa tũkwamba tũhe family mahote gũcoka na haha mbere hanini, coka yu nĩgetha bishops othe nĩ Bishop Wanderi matongorie na family ĩmoime thutha. Ndũkoime mbere ya bishops, ndũkoime mbere ya bishops na ndũkoime mbere ya family, nĩgetha nao family maumagario mheshimiwa othe, ona mheshimiwa Sabina, mheshimiwa Mukami, mheshimiwa Moses Kuria, mume family thutha. Na arĩa mũtikabe kuma ndamũthaitha, mũtikabe kuma tondũ aya no megũtũtongoria harĩa na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. DJ rwĩmbo rwa Beti maneno.
ya mikono yangu wataimba.
Kwehede